Utongoria wa Ruhonge rwa uheani wa dawa KEMSA rwa rukoretwo rumurikitwo ni ungumania wa mamilioni ma mbeca cia kuhurana na murimu wa COVID-19 ni ucenjetie thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gutigithia wira muikariri giti wa mbundi ya KEMSA Kembi Gitura na guthura Mary Mwandime. President Uhuru Kenyatta kugerera gatheti ya thirikari muthe wa ira ni aramurire Mary Mwandime kuihuri ithenya ria Kembi Gitura kure egukorwo giturwa-ini giki kwa ihinda ria miaka itatu. Kembi Gitura akoretwo e muikariri giti wa KEMSA makiria ma miaka iri na hindi ya utongoria wake ruhonge ruru ni rugumiirwo ni guku ya mabilioni ma mbeca makiria hindi ya uguri wa dawa na indo cia kuhurana na COVID-19. Ruhonge ruru ni ruorotetwo ni utumiri muru wa makiria ma ciringi bilioni 7.8 hari uguri wa indo cia kuhurana na COVID-19 kuria mitaratara ya kiwatho hari thuguri itatumirirwo undu uria watumire abitha anene ruhonge-ini ruru matongoretio ni John Manjari gutigithio wira. Tiga Gitorotete wira wake, amebana abundi ino ni matigithetio wira ni minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe, aria ni Timothy Muololo, Bibiani Njue, Joel Onsare na Dorothy Otieno. Aria mathuretwo ni minista Kagwe ni hamwe na Lawrence Wahome, Robert Nyarango, Terry Ramadhan na Linton Inyaga. Uthuthuria wa kigina giki no urathii na mbere. Ngiribotera Kameme TV, Njaa, Gitau, wa Wanjiku.